Kũrũmĩrĩra ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na gũkundera kwa mĩethere ya mbeca, aciari aingĩ matikoretwo makĩhota gũthomithia ciana ciao. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũhũra aciari njeki na kũhe arutwo 8,000 arĩa mathomagĩra thukuru cia ndĩceki cia basarĩ. Gwĩ kũndũ tũiguaga basarĩ ĩheanagwo na gũkunyakunyanwo, rĩu gũkũ Kĩharũ basarĩ twendaga tũkarehe kĩng'ang'a-inĩ andũ makona ũrĩa yagaywo, nĩ tondũ mbeca ici ti ciakwa ndĩ MP wa Kĩharũ, nĩ mbeca cia andũ a Kĩharũ tondũ nĩo marĩhaga igoti. Kũringana na Nyoro, maheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 46 kũrĩ arutwo a cukuru iria ithiagwo kĩroko na arutwo makainũka hwaĩ-inĩ. Tũrahe day schools gwa kahinda gaka, nĩ tũgũcoka tũheane cia boarding in the next 2 or 3 weeks, na tũra-disburse thĩinĩ wa day schools citũ milioni kĩndũ around 32 million shillings. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩcokia ngatho na gũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte, gũkũ arutwo makĩũrio kwĩrutanĩria mathomo-inĩ mao. Ũguo ndĩracokeria mheshimiwa witũ ngatho na ngamwĩra akinyĩre oro hau. Niĩ ndĩ single mother na nĩndahota gũthomithia mwana college, nĩndahota gũthomithia mwana secondary igũrũ rĩa kũnyitĩrĩrwo nĩ mheshimiwa witũ. Tũgakiuga na tũkahoya Ngai amũteithie. Rĩtana rĩa ingĩra ciana nĩ atĩrĩrĩ, ciĩrutanĩrie tondũ rĩu nĩ ciakĩrĩhĩrwo thukuru nĩ mheshimiwa. Rĩtana yakwa kũrĩ ciana ciathiĩ thukuru ciĩtĩkĩre gũthoma, tondũ mwana ũtagũthoma no mwana ũtaramenya ũrĩa areka, tondũ bithi gũtiganĩtanagĩrwo ndĩkuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ County Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kĩnjũria na wĩna gathĩna karĩkũ?